Ũhũthĩri wa ndawa cia emergency pills mahinda kwa mahinda cia kũgirĩrĩria mũtumia kana mũirĩtu kuoha nda nĩ ikumithĩtio na njĩra nene, kuona ũhũthĩri wacio nĩ ũcũngagĩrĩria mathĩna ma kĩmwĩrĩ. Ndeto yake hani atĩ airĩtu anini a thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 19 nĩo makoretwo magĩcihũthĩra kwa ũingĩ, ũndũ ũrĩa ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ maugĩte nĩ ũgwati mũnene marerehera mĩĩrĩ-inĩ yao. Akiaria hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa kũbanga ũciari kaunti-inĩ ya Kakamega, mũtabarĩri wa mĩhango ya ũgima wa mwĩrĩ rũhonge-inĩ rwa ũciari NDAWA nĩaugĩte airĩtu aya mahũthagĩra ndawa ici kaingĩ o mũthĩ wa gatano ga kiumia, hĩndĩ ĩrĩa marekuruhania na ciĩko cia kuonana kĩmwĩrĩ marĩ ikenero-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria kuoha nda. Utaonekana like mudhaifu, like uko na malaria ama unauma na tumbo kidogo tu na unakufa. Mboya nĩaugĩte ndawa ici ibatie kuhũthĩrwo maita merĩ o mwaka na ũtiganu wa mĩeri 6, kuona ingĩhũthĩrwo makĩria ma ũguo nĩ icũngagĩrĩria kũmata gwa thakame, kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa stroke kana kũremwo nĩ kuoha nda kaimana. Unapoitumia ukirudia ni hormones. Na hormones hizo ni chembe kuongeza kwa zile ziko kwa mwili yako. Unabomoa mwili yako. Siku moja utatumia ndio ikusaidie usipate hiyo mimba ambayo unakinga, lakini wakati mwingine ukitaka hiyo mimba haitawahi patikana. Ũhũthĩri mũru wa ndawa ici ũcũngĩrĩirio nĩ ũhũthũ wacio kuonekana na njĩra ya raithi nduka-inĩ cia kwenderia ndawa, gũkũ rĩendekithia rĩgĩikio kũrĩ thirikari ĩtĩkĩre ũramati wa ndawa ici kũheanagwo tu nĩ thibitarĩ cia mũingĩ nĩguo kũhota kũheana motaro kũrĩ airĩtu aya mbere ya macihũthĩrĩte. Kuna hii njia ambayo inaitwa pill ambayo inapatikana kwa urahisi sana kwa chemist. Ni maajabu ni kwamba hata zimefika kwa kiosks na wasichana wetu wameifanya kuwa kila Ijumaa wananunua. My message to the Minister for Health, you need to plan even the services provided in the health, they should learn the language so that they can accommodate the deaf community when they come for their services. Ihinda-inĩ rĩu aciari nĩ morĩtio kũheanaga motaro megiĩ ũciari kũrĩ ciana ciao, kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩao matirĩ na ũtaũku atĩ ciana ciao cia airĩtu nĩ ihũthagĩra ndawa ici. Siku hizi tunapanga watoto, pengine umezaa wawili na wote wanaenda kwa sababu ya pill na hata hautawahi jua. Unasema tu ati pengine mtu amemroga. Hakuna urogi, ni pill yenye imefanya na hautawahi jua.